Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie, tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ ethĩ gũikara njera nĩ ũndũ wa petty crimes, na page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, aranĩria na ithuĩ nĩgetha ndereti ĩno ndĩgũthirĩra studio, tũgũthiĩ ona mbere na kwaranĩria nĩgetha tũmenye tũgwĩka atĩa tũgĩetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ. Rekei tũtirihe ndereti itũ na ngwambĩrĩrie na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, tũngĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ wa anake kũnyitĩrwo petty crimes ũnyihanyihe thĩinĩ wa bũrũri? Nũ ũrenda kwaria? Ah, perfect. Ha marĩtwa niĩ Elizabeth Wahu Mũngai kuma Njikũ-Ngũngũgũ, na kĩhonia kĩrĩa ndĩrona ta kĩngĩteithia, anake aitũ no twethire mawĩra, tondũ nĩ ũrakora anake aingĩ nĩ mararega gwetha mawĩra, ũgakora mathaa marĩa abatiĩ gwetha gũkorwo agĩetha wĩra, maracemania na arata ake no kũgucia bangi, na bangi ĩyo ĩ yumaga mbia, mbia icio ĩ no nĩ ũbatiĩ gũthiĩ wethe wĩra nĩguo ũthũkũme, no tũtirama advice magũre bangi, tũrama advice atĩrĩrĩ, anake aitũ nĩ twethe mawĩra na nĩ twĩyende ĩ, nĩ tũtige gũkorwo tũkĩiya, reke tũtigage kuonererio atĩ ũrĩa nĩ mũici, reke tũtuĩke kĩndũ kĩngĩendeka na tũtigage kuorotanĩrĩrio atĩ ithuĩ twĩ mĩkora. Yes. Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Gĩcangi wa Wambũi kuma Rĩmuru Ngarariga. Ũrĩa niĩ ingĩona kĩhonia kĩrĩa gĩbatiĩ kĩoererwo nĩ kũmatarĩria na kũmathomithia, educating them through social media like rĩu ta gũkũ Reke Twaranĩrie, kana ona makanitha-inĩ maitũ, ona kana baratha-inĩ ta gwa cibũ, nĩ tũgũkorwo tũmateithĩtie mũno. Atĩ andũ arĩa aingĩ matiũĩ watho, nĩguo wauga, mathomithio watho, nĩgetha mũndũ akahota kũrũgamia kĩhato. Aah, rĩu mũndũ wothe waigua ũhoro ũcio, ta thiĩ wĩrorere Menya Kĩhoto Gĩaku thĩinĩ wa Inooro TV, wĩrorere nĩgetha ũmenyage atĩrĩrĩ, ũranyitĩrwo kĩ, na wanyitwo rĩ, wagĩrĩirwo nĩ mahĩtia mau rĩ, moyaga, wagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo atĩa, nĩgetha ũkagĩa na kĩhoto. Thiĩi mwĩrorere Menya Kĩhoto Gĩaku na Kĩhara wa Mwangi. Mister Joseph Mwangi, tũtirihĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njeri ngwenda gũtiriha ndereti ĩno na gũkũririkania handũ hau wĩrĩgĩte gũka njera. Nĩ ũkũririkana mwanake ũmwe watwĩrire tũkĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwekorire gũkũ atĩa? Nĩ ũkũririkana mwanake watwĩrire athakaga na atĩ mimi nililetwa hapa kwa sababu ya kucheza namba kumi na moja, atĩ athakaga namba 11. Njeri na mũrata wake ũrĩa marĩ nake ĩ, meciririe nĩ namba 11 ya mũbi no ti namba 11 ya mũbira, nĩ we ekaga namba 11 arutaga mbeca mũhuko, eh, nĩ pickpocketer, ĩyo nĩyo metaga namba kĩ, no Njeri eciragia kĩ, koguo kwĩ gũtua mehia kĩndũ kĩega, nĩndĩrenda kuga kũrĩ andũ mendaga kũgemia mehia magagĩtua kĩndũ kĩega, andũ anini nĩ tũtige akorwo wĩhia nĩ wĩhia ĩ, na batha e haha nĩ egũtwĩra nĩ kũrĩ wĩhia mũnini na wĩhia mũnene ĩ, ĩtĩkĩra nĩ kĩ? Nĩ wĩhia ũreka, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo gũthaka namba 11, ruta wĩra, rĩa thithino yaku. Ũndũ ũcio ũngĩ Njeri ingĩenda gũtiriha naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta arĩa mekuo o ũguo twerwo haha ĩ, reke tũgerie gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno, reke tũgerie gũthomithania mũndũ amenye ihoto ciake ũguo twerwo, na kwĩna njĩra nyingĩ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ wothe wĩtagwo, kĩndũ gĩothe gĩtagwo cira, na njera, na mũrimũ, icio nĩ indo cingĩgũkora. Batha nĩ waigua Batha Nduati agĩtwĩra anaingĩra kũndũ kũrĩkũ? Koguo ona wĩ batha ũmenye no ũingĩ, no ũingĩre, no hĩndĩ ĩyo wahobanĩrio ĩ, no nginya ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, wahobanĩrio ũhana atĩa, na ũgwĩtetera atĩa. Koguo no nginya ona ithuĩ tũgĩage na kwĩharĩria. As long as twĩ thĩ ĩno ya Mwathani, ũmenye no wĩkore, no ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩhota kwĩruta ũũru-inĩ ũcio atĩa? Nĩ ũmenyo na ũtaũku ũrĩa wĩnaguo. Reke ithuothe kuma aciari, kuma arimũ, kuma ciana, ithuothe tũgerie gũtaũkwo ũhoro ũkonainie na, na mehia marĩa makoragwo kuo, na mawatho marĩa makoragwo maigĩte kuo, na maumĩrĩra marĩa mekuo, nĩgetha rĩrĩ tũhote kũrigĩrĩria, ithuĩ twĩrigĩrĩrie ithuĩ enyewe, tũrigĩrĩrie endwa aitũ arĩa me mĩciĩ-inĩ, arata aitũ, ona society itũ, na marika maitũ. Thengiũ mũno Joseph Mwangi. Father Nduati, tũhingĩre ndereti itũ. Nĩ wega, niĩ nĩ ngwenda kuga ngĩrora ona thutha thĩinĩ wa statistics, andũ arĩa aingĩ makoragwo marĩ njera 70% kana 75 nĩ andũ arĩa matarĩ na gĩthomo. Mũndũ wa dropire atarĩ na certificate ya form 4, na 50% marĩ ona certificate ya class 8 na thĩ. No ũngĩrora thĩinĩ wa statistics, arĩa aingĩ ndũngĩona makĩria ya 20% kana 10% arĩa mena makĩrĩte form 4. Koguo arĩa aingĩ nĩ arĩa matarĩ gĩthomo. Koguo matarĩ gĩthomo matingĩhota gwĩtetera na matingĩhota, na mathiaga gwetha petty, mathiaga gwetha ũboco wao na njĩra nditũ mũno. Koguo makanyitwo nĩ ũndũ wa nature ya wĩra wao. Koguo tũngĩtĩkĩra gũthomithia ciana citũ, twĩtĩkĩre gũciruta mĩtugo, tondũ aingĩ magaga kũrĩkia thukuru nĩ ũndũ wa kwaga mĩtugo, makaingĩra thĩinĩ wa ũrĩu, makaingĩra thĩinĩ wa bangi na maũndũ marĩa mangĩ. Tũcoke twĩtĩkĩre gũtĩa watho, na ndũngĩtĩa watho angĩkorwo ndwĩyendete. Tũthomithie anake aitũ kwĩyenda, kwĩĩtĩkĩra, gwĩtĩkĩra bamĩrĩ ciao, na kũmenya atĩ ndũrutagia mũtĩ na igũrũ, no mũhaka wambĩrĩrie thĩ gũkũra na indo ciene, kwĩhutĩrĩria, gũthiĩ kũgũra thimũ ciene kana indo ciene, nĩ tondũ aingĩ mekuo nĩ ũndũ wa kũgũra indo ciene. Nĩ arutĩte kĩndũ gĩake, no aragũra kĩndũ kĩa raithi, agũra gĩgacoka gĩkanyitwo nake na matinandĩkanĩra na ũrĩa, koguo agatũra thĩinĩ. Kĩndũ kĩngĩ na ũnjĩtĩkĩrie njuge, onokorwo tũraria ũhoro wa petty crimes, andũ aingĩ arĩa mararigia njera, especially andũ ethĩ, kwanjĩrĩria nginya ciana icio, nĩ sexual offenses nĩ nyingĩ. Mũndũ nĩ atigane na gũkinyĩra maũndũ marĩa matarĩ make, na nĩ maratwarwo nĩ nginya social media. Koguo angĩkorwo anake aitũ no meherere ũrĩu, meherere maũndũ ma kwĩhutĩrĩria mũndũ wene, especially anake, na ningĩ tũhote kũrũmĩrĩra ihoto citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra, na no twage gũkorwo tũrĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa njera. Na tũthondeke judicial system itũ nĩgetha macira mahote gũcirwo na ihenya, tondũ aingĩ matũragio kuo nĩ cira gũtũra thĩinĩ wa rũmande atarĩ aratuĩrwo. Thengiũ mũno, Father Duarte Joseph Mwangi na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ nĩgetha twarĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginyagia hingo ĩngĩ, hatirĩ ũndũ nguongerera. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.